Kagendo nĩngũigua mũmbeu wendo. Kwataga wego kĩmbapenikira. Ati nini? Kwataga wego kĩmbapenikira. Kagendo peinikira gakwa. Kagenda peinikira gakwa. Raita kabisa etagwa Kembere mwene inaitwa Kembere Boys eh. Kagendo Benkura yoko ni kwa Imoro FM na wandu mekarĩte ũguo. Kagendo peinikira gakwa. Kagenda peinikira. Raita kabisa nĩ wega mũno mũthikĩria wetũ wa Imoro FM, nĩ twacokereria nundu guti undu utavurukagwa riu nĩ tukwambite kuvuruka kidogo lakini nĩ twacokereria mitambori na mbandi yetu. Ehe, mukosete aya. Okay. Mũgũnda-inĩ kamaũa njũkĩ na nyeni cia rĩera-inĩ nĩkuona ũrĩa irathekanĩra ciaririkana mwendwa wakwa kamũgũnda-inĩ kamaũa njũkĩ na nyoni cia rĩera-inĩ nĩkuona ũrĩa irathekanĩra ciaririkana mwendwa wakwa. Mũrata wakwa iyũkia ngeithi gĩkombe gĩaku nĩndanyuĩra maithori marĩa narĩra mũrata nĩmacoke kĩongo mũrata wakwa iyũkie ngeithi gĩkombe gĩaku nĩndanyuĩra maithori marĩa narĩra mũrata nĩmacoke kĩongo. Mũrata wakwa ririkana mbura ĩrĩa nene yanjurĩire twĩna yanyu rũgito-inĩ waheire kici 40. Mũrata wakwa ririkana mbura ĩrĩa nene yanjurĩire twĩna yanyu rũgito-inĩ waheire kici 40. Ngiuma mũciĩ ndorete Nairobi ndeciragia ndathiĩ Gĩthũkũmo ndakinya Nairobi ndeoneire ũrirũ na ng'ombe itionagwo nĩ ithayũ. Ngiuma mũciĩ ndorete Nairobi ndeciragia ndathiĩ Gĩthũkũmo ndakinya Nairobi ndeoneire ũrirũ na ng'ombe itionagwo nĩ ithayũ. Ngũria ngwĩka atĩa nyinũke gwitũ Barisũ ngageithie Joyce ndĩna gĩkeno ndĩramũtigire arĩ na kĩeha kĩingĩ na gwĩtanga kũingĩ kwa ngoro yake. Muthikiria wetu, namba yetu ya thimu ni 0724256708, namba yetu ya SMS ni 32102. Ukambirira kigo wi mwaro ngetwa Mr Big G, wivaririe mbose thimu yako. Ĩni kamiririkana rĩrĩa twaragiana warĩ kairĩtu kanini mũno, na rĩu nĩũkwenda gũcoka kwanyu na ngoro yakwa ĩgĩkwendaga. Ngũria ngwĩka atĩa nyinũke gwitũ Barisũ, ngageithie Joyce ndĩna gĩkeno. Ndĩramũtigire arĩ na kĩeha kĩingĩ, na gwĩtanga kũingĩ kwa ngoro yake. Karibuni sana. Thaa ithano ĩvĩtũkĩte na ndagĩka 16, 32 tu namba yetu ya SMS ukabili na kiwe mwaro, namba yetu ya thimu ni 0724256708. Nachukua simu yako sasa hivi. Kumanda kuoera no keringa thenge, ndũkaigĩrĩrwo ng'oko nĩ mũndũ ũngĩ. Ona ngoro ĩtathiĩte munju, ũgathiĩ Mombaca ũrũgia mwaka nongĩ. Kumanda kuoera no keringa thenge, ndũkaigĩrĩrwo ng'oko nĩ mũndũ ũngĩ. Sareti. Ona ngoro ĩtathirĩte munju, ũgathiĩ Mombaca ũrũgia mwaka nongĩ. Hetie hetie nyone ate Franco. One. Tanyoni-inĩ tũingĩ twakũndere oro nĩtũrũ mwanyuire mũtitũ wa ndei. Warĩ thutha. Ndĩnĩre butio eto na mwarĩ atatũ hamwe. Ndĩna ndereba wana Kurema. Samkush. Ĩtonyoni-inĩ nyoni-inĩ tũingĩ twakũndere oro nĩtũrũ mwanyuire mũtitũ wa ndei. Marĩ thutha ndĩnĩre butio eto na mwarĩ atatũ hamwe. Ndĩna mbigi wana. Lakini kwa imavetia eh Franco. Teniĩ ndauga nĩ Franco. Oh, ni Franco. Tiga gũkiĩra maithori morabu, tũtigũcirĩra eno ta mũgũnda. Coka kũrĩ ũcio mũrarĩ nake Mombatha, kana ũcarie nding'aing'o ya kũenagia. Tiga gũkiĩra Kiĩra maithori morabu, tũtigũcirĩra eno ta mũgũnda. Coka kũrĩ ũcio mũrarĩ nake Mombatha, kana ũcarie nding'aing'o ya kũenagia. Fulora. O kũrĩa kĩrĩa-inĩ Murang'a, salimika sana. Yule wa mwalimu kuma Bugori, hebu salimika sana sister. Mwalimu wa mapenzi Mr. Simba, igwe mũrĩo. Hĩndĩ ĩrĩa ngwĩraga nĩ mũrata waku, ũkaringa thenge ũkoiga ndũmũĩ. Ndũgĩũke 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 one marũa Ina Mbica ya mwana ũrocia wendo Ndũgĩũke one tano mũrĩ nyũmba Ũkĩmwĩkĩra pete atuĩke waku. Samsani Aisa msalimika ndani, asanti asanti. Yuko ndani ya mitambo sana. Ako huyo jamaa anakuanga sawa. Yuko fiti. Indisemba mware nake Mombatha imũkĩria ngũkũ na mbaru cia thenge ingithaka nyere kainagio nĩ mwene ĩningĩ gũtirĩ njamba ya mwero mwe we ĩndũgĩũke ndũgĩũke ndũgĩũke one marũa ina mbica ya mwana ũrocia wendo ndũgĩũke one teno mũrĩ nyũmba ũkĩmwĩkĩra pete atuĩke waku. Rĩrĩa mwathiĩte nake Naikuru iwamwĩraga atĩ no mũikanie ĩmũgĩthiĩ nake Gĩthumo na ngĩmenya ndakũrio kĩhenio tũire rũmande we ndũgĩũke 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 one marũa ina mbica ya mwana ũrocia wendo ndũgĩũke one teno mũrĩ nyũmba ũkĩmwĩkĩra mbete atuĩke waku. Okay. Nĩ mwaka nĩ mũndũ wĩtagwo Elsie Thiga Tũrĩega Judy from Kirigiri. Umesalamika sana. Nĩ mwaka nĩ mũndũ wĩtagwo Kanyumba Joki. Tũrĩa zeu. Yes, emwe mũno. Ah, mũno. Kũrĩa gwĩtagwo akanja rwĩmbo rwa Kĩmurutio GSU Embakasi yuko kwa mitambo sana. Salimia watu wa Embakasi, marafiki zetu sana. Kimbosa nĩ ũgwati ĩtingaga nĩ arĩa ũnĩ Atĩ. mũkamimwĩra mandakamagĩra rũru nenda kũhoya reke ndoyo witũ tũre ndũkanandemanie na mata mũrigo wangu yumaga gĩthaka kĩhuria ũgathiĩ kĩmbogo nginya ũtigĩrĩre nĩ wakinia mbogo handũ umaga gĩthaka kĩhuria ũgathiĩ kĩmbogo nginya ũtigĩrĩre nĩ wakinia mbogo handũ. Kĩgabo mĩtinie. Mĩtinie testis. Ĩtĩkanathikĩrĩrie. Ndũkananjĩkanie ta mũhiki ndaikĩtie kuma Gĩthũngũri harĩa etagwo Hawaithĩra anjohagĩrĩra gĩtĩ-inĩ ũina nyororo athiĩ agĩcoka ngamũrĩrĩra ta kana Tũine. umaga gĩthaka kĩhuria ũgathiĩ kĩmbogo nginya ũtigĩrĩre nĩ wakinyia mbogo handũ umaga gĩthaka kĩhuria ũgathiĩ kĩmbogo nginya ũtigĩrĩre nĩ wakinyia mbogo handũ. Okay. Ĩtĩkana cece. Wendo nĩ ũgwati ũtũmaga mũndũ akĩge no ngenda mũndũ ndũmonagĩra mahĩtia ona erithia ndonaga ana mũraika ndamwĩtaga ciugo njega ciothe cia kũmũkenia Oiye. umaga gĩthaka kĩhuria ũgathiĩ kĩmbogo nginya ũtigĩrĩre nĩ watinia mbogo handũ umaga Umaga gĩthaka kĩguria ũgathiĩ kĩmbogo nginya ũtigĩrĩre nĩ wagĩinia mbogo handũ. Nĩ mwaka nĩ mũndũ wĩtagwa Jomo. Salamika sana Jomo. Gavana wethaga rĩene. Tuko sawa. Mwaka nĩ chamba wĩtagwo Waru Paulo Warus. Salamika sana Paulo. Pau pau pau. Jero KK. Okay. Sikiza utamu wa ngita. Wacha asali. Kama kwetekera nakoro ndongesaria rutigina nene itiotana tanirio nasio. Nairobi nyonekana nĩnguona andũ a kũrĩmagia nyonekana nĩngagĩa na mũka kũria ngwĩka atĩa niĩ ndĩmũĩmbĩrie thutha ũguo maithori makiuma ngĩnyitwo ngĩikio njera andũ a mĩeri ĩtatũ kũraya na gwitũ ĩtinie. Nĩtwaririe na thoguo andũ-inĩ a rũratio ngĩmũnengera mbũri na ng'ombe ndaracirie ngenete ta mũndũ wanaruona kũraya na gwitũ ĩtinie ngũria ngwĩka atĩa niĩ ndĩmũĩmbĩrie thutha ũguo maithori makiuma ngĩnyitwo ngĩikio njera andũ a mĩeri ĩtatũ kũraya na gwitũ ĩtinie. Tuende. Tunaachiria. Imwendo ndũkana njĩra atĩ we ndũkandiga gĩtũmi kũna we tiwe maitũ Nyambura mbere yaku ndarĩ na ũngĩ ndendete ngeninĩra agĩthiĩ ndiamenyire agĩthiĩ ndiamenyire ona ndĩmũrete ndogonye. Tukĩmenyana ndia ndagũkorire rĩruti ũkĩendia tũmandathi waĩnjĩte ta rũkonda waĩnjĩte magego ũkaĩnja nginya matũ ngĩmũthimĩra ngĩona no thenda kwega tendera ĩnĩ niĩ ndamũramire ĩ niĩ ndamũramire ngĩmũrama kĩngatha nake akĩinama kĩngware ndari. Haruni tũthanĩrie mathĩna Ngai akĩmĩrathima mbeca cikiura ta mbura atherathera maitho akĩona niĩ ndirĩ bata akĩgũra mburoti na ngari akĩandĩkithia agĩkĩriganĩrwo nĩ arĩa ndamũrutire ĩ nĩ ndamũramire ĩ nĩ ndamũramire ngĩmũrama kĩngatha nake akĩnama kĩngware ndari. Tukĩmenyana ndia ndagũkorire rĩrute ũkĩendia tũmandathi waĩnjĩte ta rũkonda waĩnjĩte magego ũkaĩnja nginya kanua ngĩgũthimĩra ngĩona no thondekwe gatenera ĩ nĩ ndamũramire ĩ nĩ ndamũramire ngĩmũrama kĩngatha nake akĩnama kĩngore ndari. Athire na rũgũrũ ngĩkorangwo cigĩkorangwo andũ aitũ niĩ ngĩmaka mũno ngĩũria ngoro-inĩ kaĩ ngo cikarangagwo na ndũire ndĩaga cia mũiro amina cirũnde ngĩriganĩrwo nĩ ciugo nderĩtwo nĩ baba mũnjiari ndĩkaĩ ka mĩaka ikũmi mũkamwerwo nĩ magamba ona ningĩ mũhiki mũthaka ma nĩ gĩtumbĩro kĩa arũme amina cirũnde. Gĩtũmi niĩ ndire mũmaraya kĩreke tũtigane Ĩthiĩ ũkaikio nĩ mũmaraya kanitha-inĩ witũ wa maĩ maingĩ kwĩna airĩtu ahonoku nĩngũcagũra kamũhike amina cirũnde. Gĩtũmi niĩ ndire mũmaraya kĩreke tũtigane thiĩ ũkaikio nĩ mũmaraya kanitha-inĩ witũ wa maĩ maingĩ kwĩna airĩtu ahonoku nĩngũcagũra kamũhike amina cirũnde. Titherũ ndagĩtarĩ ndathondekaga ĩ na ningĩ mũndũ mũgo nderagũragĩra na ningĩ mũthiũrũri ndathiũrũraga ĩ ĩno thĩ ti ya mũndũ ma nĩ ya Ngai ĩ ĩno thĩ ti ya mũndũ ma nĩ ya Ngai ĩ. Endi watũrumaga mũno caitikoroga-inĩ hĩndĩ ĩrĩa warutaga nduka-inĩ ya thoguo wateraga ũkagũra ngari na mĩgũnda coke ũtandĩke gwaku twĩkanda cia moko coke ũtandĩke gwaku twĩkanda cia moko. Ĩni ndakwĩraga kaingĩ oni wĩ njacĩ na ngacoka ngakwĩra wagaga no wage kaĩ gwakĩhanire atĩa tondũ warĩra ĩ naguo mũgũnda wanyu waigua ngengere ĩ naguo mũgũnda wanyu waigua ngengere ĩ. Njoke ngũririkanie thĩ nĩ ya na Ngai Tũirĩtu twa cukuru twokaga nduka-inĩ mĩgate mĩthigwĩti maguta manjuĩrĩ kũruta ti gũcokia rĩu nĩ ũmenyete ngĩina karwĩmbo gaka no gũkũhe pore. Okay, nenda goca thimũ yaku rĩu. Nĩnakinya nĩnakinya. Namba yetu ya thimũ nĩ 0724 25 6708 0724 25 6708. Nenda goca thimũ yaku tuambie uko wapi. Ati nini? Ate Korona tanoka twarimbia Korona tanoka mwarimbia na korona yoka mukiara na korona yoka mukiara rĩu no kũrĩo nĩ mathĩna rĩu no kũrĩo nĩ mathĩna. Nĩ kũroga Awanjikũ ĩĩ nĩ ũguo noguo angĩ. Ĩni korona ĩtanoka mwarĩ anoru Korona ĩtanoka mwarĩ anoru na korona yoka mũkĩhĩnja Atĩkĩ na korona yoka mũkĩhĩnja rĩu mwĩnagia tũmahĩndĩ rĩu mũinagia tũmahĩndĩ Franco tũinie tũmahĩndĩ Franco tũinie tũmahĩndĩ. Okay. Kũrĩ maũndũ twĩkaga magatuĩka thirati mĩtũrĩre-inĩ itũ ũgatũrwo waũkaga na kwĩriraga mũno mũco-inĩ ũkaga kwĩmena waimanjini ũndũ ũcio ũkaũka mũno ririkana andũ hau wona ta ũngĩmenyeka ũkaũka mũno ririkana andũ hau ha Handũ harĩa na mũirĩtu watigire mũthuri watigire mũka gũkũ Kenya agĩthire mũrĩma ũgakĩanjia kwagana na mipango ya kando ũmũthĩ ũyũ ena ihu aiguaga ndege igũrũ yaruruma kaũka aririkana andũ hau Akaoka mũno aririkana andũ hau ha andũ arĩa aiguaga rĩtwa ndani akahũka mũno aririkana handũ iguaga rĩtwa Franco aigua kanda cia gĩcũgũ akaoka mũno aririkana bandũ bau aigua rĩtwa mbiginji akababũka mũno aririkana bandũ bau mũno baba tigai kũmakia mwana wene nĩ tigai sawa sawa. we Gigi nĩ mũhonoki nĩ ndungata ya Jehova ndaita kabisa mũtungatĩri ndĩrakena mũno mũthikĩria wetu na nĩ thaa ithano ĩvĩtũkĩte na ndagĩka mĩrongo ĩna na gũkũ nĩ kwa Imoro FM nĩ ndagoca thimũ yaku twĩre wĩna kũ na ũratũthikĩrĩria wĩ mwena ũ. Na nĩ ndagoca thimũ ya mbere thimũ ya mbere mũno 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 mũno. Hello Imoro FM. Hello Imoro FM. Hello. Anduburia Hello Imoro FM. Omaro FM. Kwega muno uvoro. Ni mwega muno ni wachumunya aria baciakagwo ĩ. Ah, ciakagwo kwerwo atia? Ciakagwo nĩ kwega muno no akabebo kaĩkuo. Ehe. Ĩĩ nĩ wokĩonagia ndariri ya ta gũngĩta methori. Nĩ nakena muno njamba-ino civana atia? Gũkũ nĩ kwega. Andũ matirĩ na thĩna kwa ngwenda kũmatonya kuo. Matonyie. Wa mbere ngwambĩrĩrie o tũkirĩte. Mũndũ wĩtagwo Michael Akabũgua Kanyama. Erista kwa andũ a Mbogo na Wanjĩrũ wa barĩa Kanyua Mbora. Na mũndũ wĩngĩ ũgwĩtwa wa Mũrĩithi na mũndũ wĩngĩ ũgwĩtwa wa Ithera. Na mũndũ ũgwĩtwa Njerũ wa Gatema na Njũa wa Ngigi mekare mũtambo-rĩ. Nĩguo nakena mũno. Hello Imoro FM. Hello. Bigiti. Kwega muno voro. Happy New Year. Happy New Year. Aya, ukaria na mbena ndi kuma kirigo. Awa wa wa karibu sana. Thank you twirigene mwaka muthiru. Nirio twirigeine riu ndise riu kana he lakini mwaka ona kirathimo. Mwaka ni wa kirathimo ni mwaka wa Ngai. Oma niguo. Eni. Riu ri. Ehe. Ambongererie njamba icio. Kethekani? Ah, tumega muno. Sana. Iguo muno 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 muno. Asante asante. Twashukuru. Na nikuo kambeta muthenya umwe mbuke gua na nyi tu twikaike rugu nacio. Ningo gwita turingithie rwimbo vamwe. Aya ruti tatiga nambe ni mabange. Tiga ngambirije Wanjira wangu Kanyombora. Mena mama Roy na kiambe ndisainda. Yes. Erista Njeru kwa andu a Mbogo. Ngondi wa Murani. Niguo. Pastor Cyprian Kamwa. Moresi wa Kaungu. Niguo. Na SK wa BAT. Na ukithakira rwimbo rumwe. Urathaka kigoco? Ah, nirathaka mugithi. Urathaka mugithi? Eni. Na nthakira rwimbo ruriri. Rwa Joyce, wa Joyce wa mama. Joyce wa mama. Uraugaga atiriri. Ati kisi nĩ ono ngũmũhe ũkĩonaga agi nĩ eno ngũmũhe ũkĩonaga ona kisi nĩ. Asante sana. Nĩ mwegua? Twaigua. Kisi nĩ eno. Hello Imoro FM. Nĩ nakwegua nĩ wakinya mũndũ wĩtagwo nakinya nakinya. Nĩ ũrumire Nairobi? Nairobi. Queen Jane ruriko? Niguo. Nĩkange toravutia? Live live eh? Tuweze na mũndũ twa njua na mwezi wa Ithera Monica Ndorothe. Elisa wa Mũrĩithi Yasinina Njota Mukiri wa Mukudu wa Gĩtũgũ Ngalo wa Timuni mũndũ ta Pastor Cyprian. Na wa Ituro na wa Mũtondore. Eso Embu na Wanjiro Gwele na Wanjiro Kanyombora wakaya pesa ndani. Kaka kabisa kabisa mtu wangu. Sawa, thank you. Thank you. Etagwo nĩ nakinya nakinya. Niwona nirarigagwo naki ukuvithukira Nairobi ku. Hello Imoro FM. Mr. Bigiji. Kwega muno my brother, how are you? I'm fine, thank you. Happy New Year. Happy New Year too. Ndiria njamba icio. Kethekani? Ah, tumega muno. Sana. Umema twari wega biũ. Asante asante. Na tusikapio. Asante sana my brother. Mararia na mundu ta wasito. Yes, muratore wakwa vakuvi muno. Oguo riu. Kwirwa Mwakondo aikarĩrĩrio ta cerete. Ĩni na gũkũ. No nginya mbuke nigetha ndika gũkũ. No nginya oke rĩu nĩguo ũreka gũkũ ndũrĩ wareka gũkũ gũkũ. Ngauka my brother. Rĩu ndĩrenda rĩrĩ. Ũthakĩre karwĩmbo kamwe ga Gĩikamba. Gĩikamba. Gakana niko. Kamwe kake. Arauma thambĩ ciothe nĩguo methĩna makorwo no tumaga. Nĩguo mwe Steve Simba. Namba ĩrĩa yakwa. Na mukoro no tukumwega tumuthikiririe biũ. Asante sana my brother Saitoti. God bless you. Hello Imoro FM. Hello. Hello Imoro FM. Hello Imoro FM. Hello. Hello. Kwega muno my brother, karibu sana. Kini nyawa mutu bare kana mutu pa wambe. Ah, mutu bare kwerwa atia? Ah, uko dina thina kwa tumuthikangirithia. Ngereria njamba iyo. Turega muno. Maketheka sana sana. Matutwarithithio wega wega. Na rieng na rieng eh. Asante. Na tupegwa twiganirite muno tondu kiu turegwa ru matutwarithithie na rieng na rieng. Na riu ningimera ni maoka ngeke tondu turegwa twiganirite. Asante. Na andu bara bagirire tukamareta. Ni riu karwembo karia ngwenda ri. Ndarwembo rwa Timo na Mburu. Timo na Mburu. Ni rwetagwo Nguruneti. Nguruneti. Alafu turuigwe na riri. Maikwa kabobo ka nyama na njero kabuti na nino mbandi. Wa mukuthi kuria makima. Niguo. Waithira ekora kirwari. Wa mitungu. Mpena ndiye kiriko na kamwana getigiri ngai. Niguo. Julieta Mukiri. Niguo. Panjerwa gweri. Niguo. Na wature na wature na na mundu gwetwa Mbrigithuru. Makoro menda ndai. Niguo niguo. Asante sana my brother. Nireciria tugoca thimu nini mathaa metu ni mavinyuria muno na muthikiria pole sana nundu wa goca thimu ni mucerere ni bevandu vegukite uguo kidogo kidogo, lakini wisi muthenya wa Friday ni muthenya wa kurekereria akondi na nyimbo. Hello Imoro FM. Hello. Kwega muno. Lembolero kubaweka. Ah, rwega kwerwa atia? Rwega thiko boku. Niguo. Riatia ũhoro waku? Mwa ũhoro wakwa ni mwaro. Riu re brero la mukeria lumera nondu. Akethie. Ĩĩ mwaki mwaki kuma rwe kuma Gĩtimũrĩ. Na Katharina kuma Kacoka. Na Bigiji ukorwo kwa wega. Asante sana my brother. God bless you. Hello Imoro FM. Hello. Hello. Hello Imoro FM. Ha, thimu ni areta ma problem kidogo. Mundu witagwo Franco. Yes. Nirona ta tugukinya mwico wa guca thimu vau. Okay. Na ngona mundu witagwo Kenyo wa Iratu yuko kwa mitambo, ngona mundu witagwo Karote na mona mitambo ri. Ngona mundu witagwo Asami Karuiro akanjira bazu niko kwa mitambo, ngona mundu witagwo ngona mundu witagwo Peter and the Sun yuko kwa mitambo na mukeria muno na ni akena muno. Okay. Muthenya wa Sunday. Sunday ni ngathi kuria gwitagwa Runyenje. Yes. Nina my brother etagwa Kiara. Kiara gakorwo na ngatho kanithari wanisa na bazu bazu no nginya agekinyia kuo. Koguo no nginya ngakinya kuo ni na gitai kivo kinene muno. Niguo thie twire Ngai ni thank you. Guti kindu kia bata ta gucokagiria Ngai ngatho. Kwanza nundu wikire maundu ma maigania kana kuvana atia no nginya ukamucokagiria ngatho uguo ni gukuri no mende mundu witagwo Franco mathaa metu ni matengera muno tuge ũhoro ningumuve kanya kengi karia tugauka guku niguo tukorwo tukiringithia mugithi na mukorwo mukiaria na macambiki metu wega, lakini mathaa namo matengeraga gutengera. Okay, karibu sana Franco. Okay, muthikiriria utoguo akigwo ucio aretwo Franco kuma kuria Kirinyaga mwena wa Gicugu na tugacokia ngatho nyingi muno kuri Ngai ni uguo aturetire guku rita ria keri. Yes aya kamweke gutucoke toe tucokeriwe mwaro ngatho nyingi makiria ni gutwitikira rita ria keri niguo na ateithia no turiuka ringi macambiki maitu thengiu muno murathimwo ni gututhikiriria. Okay, hau angi ngwenda ukeithia no nginya nda ukeithia mai ma mwaro kuria Gicugu mukethie etagwo Virginia Misere na my dad Peterson Mugo. Njoke nginye ngeithi cingi nginyirie my wife etagwo Rehab. Oh, Rehab. Na Mbura. Na my daughter Bridget. Na my sisters akina Boni, Perpetua, Sister Tere, Nyambu, Kenywa wote nimewasalimu. Na be na macambiki maitu muno matuforoaga muno. Ta Morris njambe ikura Kiambu. Ikura Embu. Etagwo Morris akorwo ni soja. Mukarau. Aho nĩ mũkarau? Ĩĩ. Oh. Na madam ũngĩ etagwo Flora. Ah, Flora. Kuma kũrĩa kĩrĩa-inĩ Murang'a. Wa Hundura. Wa Hundura. Ah, Flora wa Hundura. Aa, nĩ kũndũ gwĩtagwo wa Hundura. Oh, nĩ kũndũ gwĩtagwo Hundura. Wa Hundura etagwo Flora. Ĩĩ, Hundura. Eh, madam twendete mũno. Ici Na baitha akorwo MC. Gwĩ gĩkari twagĩtaga mahindira. Ndakĩona kĩbo kĩa nguvu mũno. Okay, na nitwacokia ngatho mũno Big G. Asante Ngai sana, bro. amũrathime wĩ mwaro. Ĩĩ, tumeshukuru sana. Asante sana. My brother, karibu sana. Thank you. Na nĩ watukenia mũno. Thank you, thank you. Ĩĩ, ũguo mũravũra, in fact mwena Franco nĩ mũratwarana wega biũ. Asante. Mũtikanarekanie. Ũguo nĩguo kũrĩ. Na next time no atũkũmwĩta ngwari na my boss No tũrĩũka. MK nĩguo tũmwĩte rĩngĩ. No problem. Ah, kwa marĩtwa ngetwo Kathu Pilot. Kathu Pilot. Kathu nĩ kuma kũrĩa Kirinyaga, kũrĩa Mũtitũ. Kipita Mbaricho hapo kuna kasenta inaitwa Mũtitũ. Nĩravona mũno mũtitũ ũthiĩte bakubi ũvutie barabara ĩrĩa ya kwambata kũndũ gwĩtagwa Kagumo. Kagumo. Bas. Koguo njokerie wĩ mwaro ngatho. Asante. Nĩ ũndũ wa gũtũhe kanya gaka. Na tuthi na mbere na kũmĩhoera ĩthi na mbere na kũneneha na kwarama makĩria. Na nĩ wakeithio mũno nĩ mũndũ wĩtagwa Teacher Grace. Nĩ ndageithĩka mũno. Teacher Grace nimesalamika sana. Ai kũrĩa mwena rĩ wetũ wa Facebook. Nĩ ndageithĩka. Koguo na ngũcokerie ngatho pia we mwenyewe nĩ ũndũ wa gũtũhost gũkũ. Yes. Kaũndũ kau tũtirakoya tu for granted. Nĩ tũracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ ũcio. Very true. Arabu ngeithia andũ aingĩ mũno mekũndũmĩte ngeithi. Nyambĩrĩirie na mũthee wakwa kũrĩa Mũtitũ etagwo Francis Kathu, nake mam Lucy, na sisters ciakwa ciothe Grace Kathu, Jane, Mercy, my brother Amos mageithĩke othe. Arabu ngeithie Pure wa mwarimũ kuma kũrĩa Mbuvori. Pure. Yes. Pure nĩ ekũndũmĩte ngeithi na njĩra ndikariganĩrwo. Arabu ngeithie arĩa tũrutithanagia na mawĩra, ngeithie principal witũ wa Rurie Secondary School Gĩcangi Ndege, deputy principal Mrs Kirago ageithĩke harĩa arĩ, arimũ othe Miss Njagi, Mr Njagi, Miss Kuria, Miss Nthiga othe mageithĩke. Arabu ngeithie secretary witũ nake nĩ ekũndũmĩte ngeithi. Na ma friends yakwa Aisa Musani nĩwamwona. Aisa namwona. E mĩtambo-inĩ gũkũ Gatũndũ. Ngeithie Peter Nditi nĩ mwarimũ kũrĩa Thika High. Peter Nditi. Kũrĩa Chania Boys ageithĩke mũno. Prince Kama kũndũmĩte ngeithie gũkũ Juja. Swanio nake. Ngeithie Shiko ndagĩtarĩ e kũrĩa Embu level 5. Na finally tũgeithie mũndũ ũgĩtwo Mr Nyaga. Timothy. Timothy. Director wa kũrĩa ACK St Mary Ruria Academy. Yes. Na nĩ aretia ciana kuma Tware. Na tũrĩkĩrĩrie na mũndũ ũgwĩtwo Sharin Wangui na aciari ake othe mageithĩke me mwea. Asante sana. Thank you. Katũthi mwena ũrĩa ũngĩ nĩguo tũthikĩrĩrie nake Queen ekuga atĩa.